ke ciuke thiini wa moko maku na bacteria ici ni nini undu utangirora na moko uguo ucione uguo andu ni meragwo ni moragio kihinda-ini giki methambe moko na mai na thabuni turore dalili ukira murimu uyu wa korera ukumenya na ki ni warora murimu uyu dalili cia mbere ni kuharwo no wega ukuharwo gatema na tiga kuharwo ni ugutahika maundu maya meriri kutahika na kuharwo ri ni matumaga orwo ni mai maigi kana mwiri waku ute mai maigi muno na nikio ono riri ori mucie marigitari ni mera mundu geria unywe mai ori urathi na mbere na dalili ici mbere ya wonete kanya ga guthi thibitari na tugutariria maundu maria ungika murimu uyu wa korera ninaga gatagate ka mathaa meri na thiko ithatu kwiyumiria uyu ni undu mwega tondu ria murimu uranina thiko nini ori murimu uranina mathaa manini kana thiko nini kwiyumiria uguo no ni kuga noguo ukumenyeka tene na noguo ukwigitira na njira ya gwetha urigitani kana wigitire we mwene nigetha ndugatambie murimu uyu wa korera uguo ria turogo ni ranina gatagate ka mathaa meri ginya thiko ithatu uyu ni undu mwega kuri andu hi thutha mathaa meri no iguana wanjia kurwara kuri angi maninaga thiko igiri no andu aria ingi utiri mundu na mai marite mweri ni mai matheru kana mai macamuku utigirire mai maya ona mo ni matheru ucoke unywe angikorwo wina murimu uyu wa korera kana wina murwaru wina murimu uyu wa korera uthuthuria uyu kana uhoro ni kuringana na ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa thi ni ruo WHO kire kiratuma murwaru uyu heo shukari tuciko tutaratu na nuthu gaciko ga cumbi ni ri ta njira ya gucokia wa mbere mai wa kere macumbi maria moraga riria watahika na riria uraharwo ma macumbi maria moraga ni cumbi gwikene ta sodium na potassium riria watahika na riria waharwo na gikiro kinene muno macumbi maya ni moraga kuhitukira mai maria marauma kuhitukira kuharwo kana gutahika na riria wa mutu atukanirie murwaru cumbi uyu ni ukorwo gicokia mai no gacokia cumbi uyu ri thiini wa mwiri wake no tikuga giki tikihonia urahe murwaru uyu cumbi uyu kana mutukanio nigetha ahote gukorwo na hinya undu angicoka riu athii thibitari thutha ucio thutha wa guthaitira murwaru ucio no nginya thutha ucio acoke athii thibitari nigetha amukire urigitani iguru rigie murimu uyu wa korera ni njira iriko tungihuthira kana ni maundu mariko tungika nigetha tutigirire murimu uyu wa korera ndunatamba makiria wa mbere no nginya utherukie mai ma kunywa ona angikorwo ukoretwo kinywa mai maku mari matheru na nduri warora kana guti mundu uri warora kwanyu mucie kana kuria uikaraga ajia gutherukia kana gucamukia mai maya ni gukorwo mai maya ndui kuria maumaga na ndui kana he muberethi hihi waturikire handu ukihutania na mai macioro kana mai mena giko uguo wahota kwanjia hihi kurwara ona giko hau kabere mutirarwaraga ni tugie mutugo wa kwanjia gutherukagia kana gucamukia mai ruga irio wega tukiaria horo wa kuruga irio wega ni irio iria itarugagwo muno kwa muhiano indo ta thukuma kuri andu macistimaga kana guciruga o hanini tu riu tigirira no waruga irio wega ta uciahota gukona bacteria ici no ngia kuruga wega no ciage gukua kunika irio riria ciahea irio riria ciahea macigirira handu metha-ini ri ngia hota guthie kioro ehutanie na kioro ikona bacteria ici icoke yuke ehute irio ciaku irio icio ona korwo ciuma kana ni hiu na tingunike kana tihumbere irio icio ni ihutio ni bacteria cia korera uguo riria irio ciahea ri tigirira no wahumbira kana no wakunika irio icio geria kuria irio ici ri hiu riria irio ciahora ririkana hena uhotekeku munene muno wa irio ici gukorwo na bacteria irio ciahea ri ciikire thani-ini no ri hau ndugeterere irio icio ikorwo ikihora undu uria ungi ugwika ri ni guthambia matunda no githambia matunda maria matarabatara hihi kurugwo kana irio iria itabatara kurugwo ri no nginya uthambie matunda maya na mai matheru kana mai matheru ni gukorwo ningi ona wakio itunda ri urithambia na mai mangikorwo matukanite na bacteria ici ri no we hano hotekeku wa kunyitwo ni murimu uyu wa korera makiria yoguo withambe moko na thabuni mbere ya wanjiririe kuria ona iko ni withambite rucine kana muthenya-ini haria hothe uma mbere ya urumite kindu withambe moko oro ringi murimu uyu ni ugumeire kaunti itiganite guku bururi-ini na kiumia kihituku ministry of ugima wa mwiri ni ugire andu 13 nio makuite kumana na murimu uyu wa korera guku bururi-ini turore kaunti iria ihutitio ni utambite kana ni ukinyete kaunti-ini ya Murang'a kaunti-ini ya Wajir Turkana Marsabit hamwe na Garissa no hari kaunti ici ciothe ri iria igomeirwo muno ni kaunti ici cieri ni kaunti ya Turkana na kaunti ya Marsabit minister wa ugima wa mwiri wa kaunti ya Marsabit
ona Kenya arugire thiini wa county no ni mahotete gukorwo makihurana na murimu uyu wa kolera na marahurana guo na njira ici twatararia hau kwira andu methambe moko gutherukia mai na gutigirira mundu angikore murori murimu uyu wa kolera ni athie thibitari nigetha arigitwo ndagathi na mbere na gutambia murimu ucio. Uthuthuria wa WHO ugete murimu uyu wa kolera thiini wa thi unyitaga andu makiria milioni 4 thiini wa thi o mwaka andu makiria milioni 4 nino manyitagwo kana marwara murimu uyu thiini wa thi andu makiria 143 nio makuaga kumana na murimu uyu. Ithuĩ ta bũrũri wa Kenya turi haha tondu kuri ona ithuĩ ni turi andu makuaga kumana na murimu uyu wa kolera. Kolera iri itaro-ini muno gitaro kia Africa, Asia na South America. Niki kiratuma tuge kolera thiini wa itaro ici? Wa mbere itaro ici nicio itigitwo na thutha hari horo wigi uthii wa na mbere, nicio itaro iria ona gukinya riu no irathi na mbere na gutabani mibango yo uthii wa na mbere ndungihana ni Africa, Asia na South America na itaro ingi kwa muhiano gitaro kia Europe, bururi wa America. Mabũrũri macio kana itaro ici ni ithiĩte na mbere gukira itaro ici ithatu. Guku no kuri mabũrũri maria mathĩni muno kana matigitwo thutha muno hari uhoro wigi uthii wa na mbere. Makiria uguo guku nikuo gukoragwo na matura maria matathiĩte na mbere kana nimo slums thiini wa gitaro kia Africa, Asia na South America. Guku thiini wa thi nikuo ugukora matura maya metagwo slums. Guku nikuo gutakoragwo na mai matheru kana ona riria moneka mena thina kuoneka, andu matithambaga moko, andu matirahota nginya kuria wega, andu matirahota gukorwo na mbeca njigano cia guthie gwetha urigitani na nikio ikoragwo igumeirwo muno ni murimu uyu wa kolera. Uthuthuri ucio ni kuringana ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa thi WHO. Etikie kana orege murimu uyu wa kolera wanuraga atongoria nene thiini wa thi. Wa mbere ari president wa bururi wa America oikeneta James K. Polk. Bururi wa America akwire mwaka wa 1849 na akwire kumana na murimu uyu wa kolera. Mutongoria uri ungi ni mutongoria woikaneta King Charles X wa kuria bururi wa France na akwire mwaka wa 1836 na akwire kumana na murimu uyu wa kolera. Miaka ya tene murimu no wagumagira andu aingi muno nikio hiya atongoria makwire hindi yo tondu ririkana murimu kianjiriria guka mbere ya umenyekete toria COVID-19 hana. Wabaga ukamba hihi mbere ya arigitani na athuthuria mamenyete murimu uyu urehagwo nikiri utambaga na njira etari ate wamba ukagumira andu ugatamba na njira nene mbere ya umenyekete nigetha kihonia kia murimu ucio gikorwo gigiyethwo na nikio murimu ucio wakiuragire andu acio. Hau no tukinyia muthia taukiro muthenya wa muthi ririkana tugitigana kana tukirikiriria haha tukurigiriria murimu uyu wa kolera na njira ya gwithamba moko mbere ya turite, na njira ya gukunika kana kuhumbira irio cia hea, na njira ya gutherukia kana gucamukia mai mbere ya unyuite mai macio. Murimu uyu wa kolera ni ugumagira ciana muno, uguo kihe mwana oro wothe mai tigirira mai macio ni matheruku kana ni macamuku tondu murimu uyu ngiakurumbuyanio naguo ni uragaga muno makiria ciana. Gukinya riu andu 13 nio makuite kumana na murimu uyu guku thiini wa bururi wa Kenya. Tweherie mirimu ria tungihota kweheria tugikinyukia makinya maria twagirire gukinyukia. Ono tukinyie muthia taukirwo nginya kiumia kingi tukwambira tuikirie ni turacokeria na riboti ingi makiria iria turi nacio.